Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire famĩlĩ ĩmwe mwena wa Kipsing kaunti-inĩ ya Isiolo thutha wa mundurume ũmwe wa famĩlĩ ĩno wa ũkũrũ wa mĩaka 51 kuragwo thoko-ini ya Kipsing muthi wa jumaa. Sasa baba ameenda, ni mtu ambaye huwa anafanyanga kibarua kutafutia watoto wake. Kurerikana mundurume ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta ngina ile mantan athecirwo tuhiu twĩrĩ kamwe ga kĩande na kangi gĩthũri-inĩ gĩake nĩ andũ erĩ aria kurerikana nĩ nyina ũmwe thutha wao gũkorwo na ngucanio iria itoĩkaine gĩtũmi kĩayo. Ningependa sana serikali na community wajitolee at least wasaidiwe hao watu kuchikwa, kwa sababu huyo mtu mmoja ambaye aliua alipiga na kisu, hiyo sio makosa ya kwanza alifanya. Hata kuna mtu mmoja saa hii yako kwa community tulisikia kutoka kwa chief alikata mkono. Serious action should be taken. We know the culprits are just within the community, and the authorities, the police and everyone else should take an action, because we know they are on hideout, but we know they will be able to get them. Kurigana na ripoti ya thibitari ni ati Lemantan ndangĩahotire gũthaitĩra muoyo wake kuona nĩ atete thakame nyingĩ. Ndeto ya njuragano ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibu wa ituura rĩrĩ ũrĩa ugĩte nĩ athitangire ndeto ĩno kũrĩ borithi, no kwa ihinda rĩrĩ ndoĩ borithi kũrĩa makinyanĩtie na uthuthuria wao. Iliitwa kwa sababu nilikuwa mbali kidogo kukimbia hapo, mimi nilikuta ikisaidiwa na kijana moja ambao wako na probox akaweko gari. Mimi nilikuwa na polisi ambao ni OCS Kolonyuro. Nilijaribu kufuata nini ndio tusaidie, tulikuta ya kwamba wakati tu ameingizwa kwa hospitali tayari tulikuta ikiwa amekata roho. Rĩu famĩlĩ ĩno nimamenereirie borithi nĩ gwikururia guikia ngono ekuirwo aya na kuga nĩ megũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mũndũ wao nĩ kĩonekana, kuona nĩ atigire atumia 3 na ciana 12. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.